Tarĩki 4 mweri wa 10 mwaka wa 2023 nĩguo kamĩtĩ ĩrĩa yamũrĩtwo nĩ president ya kũrora ũgacĩrithia wa rũhonge rwa borithi ĩgĩtongorio nĩ ũrĩa warĩ jaji mũnene David Maraga yaneanire riboti yao ya mbere. We will wait for the final report, and we have agreed that, Honorable Chairman, that the report should be presented latest in the next 1 month. And I will be sitting here waiting for that report in the next 1 month, because our policemen and women, the people in our Kenya prisons and our National Youth Service have been waiting. We know it was a huge responsibility. You have gone across the country, you've interrogated many people, you have listened to many presentations. Kamĩtĩ ĩno ĩrĩa yarorete ũhoro wa maabitha a NYS, rũhonge rwa borithi na rũrĩa rwa borithi cia njera, riboti-inĩ ĩno mamwe ma mendekithia mao marĩ kũiguithania mĩcara na njĩra ya maabitha a gĩkĩro gĩa thĩ biũ a constable kuongererwo gĩcunjĩ kĩa 40% na gĩcunjĩ gĩa 3% kũrĩ maabitha a ngathĩ ya igũrũ kwambĩrĩria mweri wa 7 mwaka wa 2024. Straight away, we agree that number 1, we will now move the police, the prisons, and the NYS to the security sector to ensure that their remunerations and their terms of service are commensurate with the security sector. It is unfortunate that they haven't been treated that way all this while, and I think they deserve, in fact, the Constitution itself recognizes that they belong to the security sector. Akiamũkĩra riboti ĩno, president nĩ aiguanĩire na mendekithia ma kamĩtĩ ĩno marĩa nĩ hamwe na maabitha a borithi kũingĩra wĩra-inĩ gĩkĩro-inĩ gĩa constable na cadet, mũtaratara ũrĩa warĩrwo nĩ rũhonge rwa borithi NPS. There will be 2 entry points, one at the constable level and another one at the cadet level, so that we attract more professionals into the service and ensure that more people with requisite professional expertise can join the police. Ũkinyanĩria wa maũndũ maya na mangĩ marĩa kamĩtĩ ĩno ya Maraga yendekithĩtie kũgacĩrithia mĩikarĩre na mĩrutĩre ya wĩra ya maabitha a borithi nĩ ũgĩte na ihũra thutha wa igoti inene gũtua atĩ ikinya rĩa president kwamũra kamĩtĩ ĩno ya andũ 23 rĩarĩ mũgarũ na watho, mũcirithania Lawrence Mugambi agĩteanĩria makinya na matua mothe marĩa kamĩtĩ ĩno yakinyanĩirie. Any resultant recommendation deriving from the above 3 detailed specific terms of reference of the task force is unconstitutional, null and void. President William Ruto nĩ arutĩte kĩranĩro gĩake kũrĩ maabitha a ũtungata wa ũgitĩri marĩa NYS, borithi ona kana arĩa a njera gĩa kwagĩria mũrutĩre wao wa wĩra, mĩikarĩre o hamwe na mĩcara yao. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wagũi wa Mwangi.